Aikari a matura ma Njũkĩ-inĩ gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga mathiĩte na mbere na gũtara hathara kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ya therũ na nũgũ na iria icũngĩrĩirie wanangi wa mĩmera mĩgũnda-inĩ yao. Aikari aya magatarĩria ũrĩa nyamũ ici ikoretwo ikĩhithũkĩra mĩgũnda yao, ikaunanga mbembe na gũcigũithia thĩ, na rĩu nĩ ciambĩrĩirie nginyagia kwenja ngwacĩ na kũrĩa makandamia mĩgũnda-inĩ. Irĩte mbembe igacoka ikarĩa kĩndũ kĩrĩa gĩothe ona ta ngwacĩ ndinũ-inĩ irugagia kuburia ikarĩa ciothe. Maugĩte atĩ gũtirĩ kĩndũ mekũgetha kĩmera-inĩ gĩkĩ ũndũ ũramaigana wagagu wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu, na mũno arĩa makuhĩrĩirie mũtitũ wa Njũkĩ-inĩ kũrĩa nyamũ ici ikoretwo ikiuma. Ngĩma ici iratunyarira ng'e tũtingĩona. Gacũcũ gakwa nginya kararĩra kona barandengeretio nĩcio getagwa Davinyi Wanjikũ. Karanyĩra cũcũ wendea polisi. Rĩu nacio borithi ndĩraciona no katũrathĩnĩka. Thirikari tũteithie nĩgetha nyamũ ici icokio na kũrĩa ikoragwo itige gũtũrĩra indo, tondũ rĩu nĩtũkũgĩa na ng'aragu nene ciatuĩka ikarĩaga na ithuĩ tũtirarĩa. Arĩmi aya maugĩte atĩ namba ya therũ na nũgũ no ĩthiĩte na mbere na kuongerereka mĩciĩ-inĩ yao na gwĩkĩra aikari a guoya makĩria kuona atĩ citiretigĩra atumia ona hanini. Na itiretĩkĩrio na mũtumia tani, tondũ ndĩ mũtumia ndĩcingĩrie thiga igakorwo inditũ mũno. Rĩu ndinua na mũndũ matiarĩra na gũkwaija ta mũtumia ndangĩbanda ekuga ika. Koguo no nginya bakorwo bena either mũndũrũme kana kabĩcĩ kanini. Nĩmetigagĩra yani nyamũ ici nĩtakaikorwo andomithia atĩ bende ciothe mũtumia gũtebende angiumeria ndinua mũgũnda. Mũtungatĩri wa kanitha wa ACK Kĩthara-inĩ Reverend Susan Mũremi akiuga atĩ ona mũhothi rĩu nĩũcokete thĩ, nĩ amu akristo nĩmaretigĩra gũthiĩ kanitha-inĩ matarĩ na kĩndũ amu makoragwo mehokete ũrĩmi. Ndĩna thĩna mũnene gũkũ tondũ akiceno makwa tika memandĩke nĩkamarĩmaga na kumarĩmaga cianda-inĩ icio kũu nĩku marutaga mbeca cia gũkũbotha kanitha. Rĩu thĩna nĩ mũnene thĩinĩ wa kanitha wakwa wa Kĩthara mwaka ũyũ andũ mekũbotha andũ mbembe nĩ irakabũrire ciothe gũtĩ mbembe nĩ mwetigarĩte mũgũnda. Rĩu mũthenya wa Jumamosi mokire maginya mũtungatĩri mbembe iria ũraboere iteku nĩ irakabũrire ciothe iracoka iratũngandamia irarĩa. Rĩu nĩ mũtĩndethie thirikari tondũ wa rĩrĩ andũ a megũgĩtũra kũ nĩ mekũthama kwao na nyamũ ici iciaranĩte irakua nginya twana na mĩgongo. Rĩu nĩ morĩtie thirikari kũgera rũhonge rwa ũramati wa nyamũ cia gĩthaka gwetha njĩra cia kũingata therũ ici, kuona atĩ kĩo kĩao na mbeca ciao iria marahũthĩra harĩ kũhanda irorĩra thĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Njũkĩ-inĩ gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.